Oikaine ta one man band. Ni undu wa uhoti wake wa guthaka macini cia nyimbo ciothe hamwe. Na riria wathie mwena wa Nairobi ukamukora ombereirwo ni kimumu kia muingi, na riria wahutio ngoro ni muriru wa nyimbo iria arathaka ndungitigithia tiga kumwirorera na kumucangira mbeca. No hihi ri niki kiamuguciriirie hari wira uyu? Rwimbo kuma tene mwitu ni ta twari andu rwimbo kuma tene ondu brother akona thaka Kinanda aringia gathaka ngita kundari moni ndakobagio uria mareka na akoranaga na moritu ta mariku. Ni ukoraga ni kwanjiriria kura kana ringi ukerwo ni kanjo wehere, na tondu kwiragwo wonjoria uthimagwo na baita, onaga baita eigana atia o muthenya kuringana na kurio ri ni ukuona between 1,000 na 3 kana nyingi kuringana tondu rimwe no uthi handu guthaka nja ugire event yo hau mundu akwire ndina gacaitha ici tuthi wau meciria ingi wega, na kwi macambiki make mothe amathirikagiria rwimbo nginya makaiganira. Kuri anake anini aria makoretwo mena iheo, thikiriria ni kioo gia bata. Ura ingimera ni kindu kimwe, ndwathire thukuru nigetha wandikwo wira, wathire thukuru nigetha uthondeke wira wandikane. Na nima wira ni wira, ona wa icembe na wa karamu. Na nima gutire taradeta ngihe mundu uboco wake wa o muthenya, tondu Kamau ena kioneki ya guthie mabururi mothe ma thi yothe agietha uboco wake wa o muthenya kihuthira ngita ino ona ndarama ino handu-ini ha Kameme TV wonjoria njitagwo Njenga wa Wambui.